Thengiũ mũno makĩria nĩ gũka thĩinĩ wa YouTube channel yakwa. Ngai arotuĩka wa gũkũrathima nĩ gũkorwo thaa ici tũrĩ andũ atandatũ. We woete kamweke kau gatuĩka wa kũjoin family ĩno, Ngai akũrathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe twambagia na mahoya nĩgetha Ngai agatuĩka wa gũtũtongoria thĩinĩ wa YouTube channel ĩno. Amarĩtwo njĩtagwo Magi na karibu sana. Okay, tũhoe. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, thengiũ Baba nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, thengiũ nĩ gũtũtongoria tondũ wĩ mwĩhokeku, na thengiũ nĩ gũtũma Mwathani tuone mũthenya ũngĩ. Mwathani, ndahoera mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ kana arona video ĩno, Mwathani ũromũtongoria, ũromũririkana na njĩra ya mwanya. Baba, ũgũtuĩka wa gũtũririkana twĩ ta bũrũri wa Kenya, twakũrĩrĩra tu o we wiki. Ngai, korwo tuĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wakwa, reke twambanĩrĩrie nawe na tũrĩkanĩrĩrie nawe, nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Now, mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga tũmenye andũ mahoyaga nĩkĩ. No ũkorwo wĩ hau wĩyũragia atĩ why do people pray? Andũ mahoyaga nĩgetha magĩe na ngwatanĩro na Ngai. Andũ mahoyaga nĩgetha mũndũ nĩgetha kũgĩe na ngwatanĩro we na Ngai waku. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwaria ciĩgiĩ ũrĩa andũ mahoyaga. Bible yugaga atĩa ũhoro wĩgiĩ mahoya, tondũ mũthenya ũrĩa wĩ ta mũkristiano ũgatiga kũhoya, mũthenya ũcio, ndikuga nĩ mũthenya ũcio, no rĩrĩa wĩ mũkristiano warega gũkorwo ũkĩhoya, thũ ciaku nĩ igĩaga na hinya na ikahota gũgũtoria. So ningĩ kwĩhoya wĩ hau, na nĩ njũĩ ũgĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ wĩ mũhonoku, na nĩ njũĩ kwĩ andũ ndirauga we, but kwĩ mũndũ ũngĩyũria atĩrĩrĩ, na by the way andũ mahoyaga nĩkĩ? Niĩ ndĩ haha ngwĩre atĩrĩrĩ, tũhoyaga nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro na Ngai witũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũrora maandĩko ũrĩa maugaga ũhoro wĩgiĩ mahoya. Tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thessalonike, nĩguo rĩtagwo Thessalonike wa mbere, 1 Thessalonian verse 4:17 ĩrauga atĩrĩrĩ, hoyai mũtegũtigithĩria. Koguo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, hoyai mũtegũtigithĩria. Twĩ ta Christian mũndũ nĩ ahoyaga. No ũhoere ũndũ nginya ũkinye handũ kwĩ ngoro ũtige kũhoya. Ndoka haha gwĩkĩre hinya na ngwĩre atĩrĩrĩ, Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, hoyai mũtegũtigithĩria. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũguo, ndũgatigithĩrie. Ona wona Ngai ndacoketie mahoya maku, we ndũngĩmenya mahoya macio magĩte gũcokio nĩkĩ. Na rĩngĩ ona okorwo nĩ macokie, nĩ harĩa mũcokerie waku rĩ, ũrĩa vile ulikuwa unataka hiyo maombi ijibiwe, tiguo macokio, no nĩ macoketio na njĩra ĩngĩ ngũrani. Na tondũ ndũĩ rĩ, we ũgathiĩ na mbere na kũhoya, na nĩ wega. Koguo hoyai mũtegũtigithĩria. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ hoyai mũtegũtigithĩria. Tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩngĩ, gĩthiĩ ona mbere gũtũbundithia nĩgetha tuone nĩ mabuku, tuone thĩinĩ wa Bibilia rĩ, nĩ mabuku maigana twĩrĩtwo ũhoro wĩgiĩ hoyai. Nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 18. Luka 18 yaragia ũhoro wa ngerekano. Nake Jesũ akĩhe arutwo ake ngerekano ya kũmaruta atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoyagĩra hĩndĩ ciothe mategũkua ngoro. Nĩ kũhoyaga. Arutwo a Jesũ merirwo nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoyaga hĩndĩ ciothe mategũkua ngoro. Nĩ Luka 18. Rĩu niĩ ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ, we are the disciples of Jesus Christ. Sisi ndiye tuna claim. Ithuĩ nĩ ithuĩ, ona tigo claim, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩho thaa ici. Arutwo a Jesũ merirwo ũguo nĩ Jesũ tondũ marĩ na Jesũ hĩndĩ ĩyo. Na we thaa ici nĩwe ũrathoma kiugo gĩkĩ. Koguo ningĩ kwĩra atĩrĩrĩ, Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ,
hoyagai. Arutwo a Jesu magĩrĩirwo nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoyaga hĩndĩ ciothe. Ti kũhoyaga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ me mega. Atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ me moru, tondũ hĩndĩ ciothe rĩ titikuonania nĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ me moru, rĩrĩa maũndũ matarĩ mega nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũhoyaga. Koguo Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoyaga hĩndĩ ciothe mategũkua ngoro. That is the point. Sisi nĩ tũkuaga ngoro na ihenya mũno mũno mũno, especially ũngĩkorwo nĩ ũhoeire ũndũ for so long na ũndũ ũcio ndũracokio, nĩ tũkuaga ngoro na ihenya mũno. So Biblia inatuhimiza tutuĩkage a kũhoya tutegũkua ngoro na tũhoyage hĩndĩ ciothe. Tũgũthiĩ na mbere na kũrora kiugo kĩngĩ kĩa Ngai, tumenye twĩthomithie ũhoro wĩgiĩ mahoya. Na tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 11 verse 24 ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ũrĩa wothe mũrĩhoyaga mũheo, ĩtĩkagiai atĩ nĩ mũrĩkĩtie kũwamũkĩra, naguo nĩ ũrĩtuĩkaga wanyu. Atĩ ũndũ ũrĩa wothe, nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ũrĩa wothe mũrĩhoyaga. Ona mahoya nĩ mabata biũ. Ũrĩa wothe mũrĩhoyaga mũheo, tondũ mũndũ ahoyaga Ngai nĩgetha amũhengere, nĩgetha amũgitĩre. Mahoya nĩ ma aina nyingĩ. No ũhoe Ngai ũkĩmũcokeria ngatho, no rĩu haha ĩrauga ũndũ ũrĩa wothe mũrĩhoyaga mũheo, ĩtĩkagiai, like korwo na ũndũ ũcio wa gwĩtĩkia, ũndũ ũcio Ngai nĩ awĩigua, ũndũ ũcio already nĩ wĩkĩkĩte, nĩ kũ-manifest, ũndũ ũcio nĩ gũkinyanĩra ũrakinyanĩra, already Ngai nĩ awĩigua, nĩ awĩtĩkĩra, atĩ nĩ mũrĩkĩtie kũwamũkĩra, naguo nĩ ũrĩtuĩkaga wanyu. Wetĩkia ũndũ ũcio ũgatuĩka wanyu, waku. Are we together? Wetĩkia ũndũ ũcio ũgatuĩka waku. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, tũhoyaga nĩgetha tũigue kiugo kĩa, nĩgetha tũigue, tũtihoyaga oro ũguo. Aca, tũhoyaga nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai. Tũhoyaga nĩgetha Ngai atũhe hinya wa kũrũa na thũ citũ. Tũhoyaga nĩgetha na rĩrĩa twahoya rĩ, Ngai nĩ atũheaga thayũ. Thayũ ũtarĩ wa kawaida, thayũ ũtangĩthiĩ kuona na kũbara, no Ngai nĩ atũheaga that peace. Ta rĩu rĩrĩa maũndũ maku methirĩ, kana rĩrĩa mũtũrĩre waku kwĩna maũndũ matarĩ mega rĩ, ngwĩciria mũndũ ndakoragwo na thayũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũragerera. But trust you me, rĩrĩa wahoya nĩ wĩiguaga thĩinĩ waku ũndũ mwega, nĩ wĩiguaga na nĩma, yani Ngai nĩ andirikana, Ngai nĩ igua mahoya macio tondũ wĩ thĩ biũ. So tũtihoyaga oro ũguo, tũtihoyaga tu. Kwĩ andũ mendaga Ngai rĩrĩa mũndũ ena mathĩna, ngakorwo inyuĩ mwendaga Ngai nĩ gũkorwo ũrenda Ngai akũrathime, agwĩkĩre, but ndũhoyaga Ngai nĩgetha ũmũmenye. Koguo ihoya rĩakwa mũthenya ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, hoya Ngai nĩgetha ũmũmenye. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, Biblia nĩ ĩbundithagia andũ kwĩhoka Ngai, nĩ ĩbundithagia, teach us how to pray according to your will. Matthew 6 verse 13 nĩ yugaga atĩrĩrĩ, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokagie kuma ũru-inĩ. Yes, when we pray, rĩrĩa twahoya Ngai, Ngai nĩ atũhonokagia kuma magerio-inĩ maingĩ mũno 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 mũno. Imagine maũndũ marĩa mothe ũkoragwo ũgĩbangĩrwo nĩ thũ ciaku na we ndũramenya. Of course ndũngĩkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa ũbangĩirwo, mangĩ no ũmenye, no mangĩ ndũngĩmenya. Ngai nĩ akũgitagĩra kuma maũndũ-inĩ maingĩ biũ mangĩagũkorire, no akona tondũ wĩ mwana wake agagũthara na agakũgitĩra. Koguo mũthenya ũmũthĩ ingĩenda gũkũũmĩrĩria we wĩ hau, wonaga tu andũ makĩhoya na ndũramenya nĩkĩ.
tuhoyaga nigetha tugie na fellowship na Ngai, tuhoyaga nigetha Ngai atuhe thayo, tuhoyaga nigetha tumenye Ngai, nigetha tumenye ni tuigua Jerusalem mpya. Nona wahoya ri Ngai ni aguragiria mundu through iroto, through dreams, koguo ni tuthia na mbere tukimenyaga Ngai. Koguo tuhoyaga nigetha turathimwo tu, tugie na indo cia thĩ ĩno, tugie na makari, manyũmba na indo iria ciothe turona na maitho, but tuhoyaga tumenye Ngai, tumenye tugie na hinya wa kuhota kurua na thũ citati na ti andu na ti thũ citũ ici andu, hapana, maroho maria matuthiũrũrũkĩirie, maroho makwanyu maria maugire ati we ndũngĩthie US, we ndũngĩthie Canada, we ndũngĩkona, we ndũngĩgũra ngari, we ndũngĩaka nyũmba ya ihiga. Tuhoyaga nigetha we fight haro cia hinya muno, na maroho macio matunyitire ũguo magwitu kuria mundu aciarĩirwo. Gutiagaga maroho macio magubuataga na thutha makauga we ndũngĩkira haha, we ndũngĩgia passport, we ndũngĩgũra nyũmba, we ndũngĩgia ciana. Tuhoyaga nigetha tugie na hinya igũrũ ria maroho maria mothe matuhinyagĩrĩria. Tuhoyaga nigetha tugakaira Ngai nigetha Ngai agatuhe hinya ucio wa kuhota guthie na mbere, na tukagia na hinya wa kuhota kwĩrũgamia, kurugama ta Mukristo utekuinainio, utekumaka undu mekuga atia. Asa urakimenya we mwana wa Ngai, na Bible yugite ndugetigire. So ninge kwihoya kumania na umuthi murata wakwa, kumania na umuthi ni wamenya tuhoyaga nigetha tugie na hinya. Kiu nikio gitumi tuhoyaga nigetha tugie na hinya, tuhoyaga nigetha tugie na fellowship na Ngai, tuhoyaga nigetha Ngai atuhe hinya, tuhoyaga nigetha tuhoyaga, yani tufatie kuhoya, tufatie kugia na imani ta ria ari na Daniel. Ti Daniel 3 kwina anake atatu, Shadrach, Meshach and Abednego. Anake cio ri matinamirire mihianano. Do you know maugire atia? Ona Ngai witu agagutuhonokia tutikumainamire. Ucio niguo witikio. Kiu nikio gitumi kiria tuhoyaga. Ati tutirahoya ati Ngai agakuigua mahoya maitu ni twakua ngoro tutikumuhoya ringi. No. Asha, how sure are you ati Ngai ndanaigua? We sure ati Ngai ndanaigua mahoya maku? So ngekuhimiza muthenya wa umuthi uthie na mbere na kuhoya na ndugakue ngoro. Reke ngwataniro yaku we na Ngai irume biu through mahoya, through fasting, through indo ciaku, giving tithe, giving offering, guteithia ciana thina. Reke mugie na ngwataniro na Ngai na kumathia ũthiũ wake. Thengio muno ni guka thiini wa YouTube channel yakwa. Ngai akurathime muno makiria. Kiugo giki waigua gia guteithia ri share na mundu ungi atuike wa gukigua. Bye bye, ngina hindi ĩyo ĩngĩ. Bye.